Agemete thiini wa nguo yake ya uhiki, BEATRICE Muthoni ekinyirie kanitha-ini wa Katoliki wa RUKENYA Kabari GICHUGU kaunti-ini ya Kirinyaga. Muthuriwe GITARI nake akirehwo ithanduku thutha wa kuhuruka kiumia kimwe mbere ya muthi wao wa uhiki. Umuthi niguo aya eri mauma mohe fingu cia maisha gukindira miaka iria makoretwo maikaranitie. Ende kiumia kihituku GITARI akihuruka kumana na ndwari ya ihinda inini, no muhaka wendi wake ungikinyanirio hindi ya igongona riri. Kieha na gikeno igitukana muthiini ma arata na andu a nyumba yake. Father Samuel Joroge wa parish ya Kutus anyitithania aya eri. GITARI atariho ithenya riake rikioyo ni kaguka gake karia gakuru karia gatuitwo we egekera shuwe bete ari kionereria ati mutigaire GITARI onario kirine ni ahingeirio wendi wake na ota mutugo uhikine o wothe keki yarengwo ngemicagwo iheo ciaheanwo kuri muhiki na rwimbo rwa gukungwira uhiki uyu rwaringithio. Rwari twibaririo biki na mwendo wakwa no Ngai areka maundu make ugu ni kurathire mbere twari matukanire tugisik a lot of advices from various people, various agencies ngeya kanitha kiuga atiriri ni wega tukorwe muthenya uyu watanyitwo bikie ni wega ukorwe urowa mathiko nikio tuwaba tugi-celebrate the two occasions. Ta uria ari mutaratara wa gucenjania mbete, Muthoni augite ni marehariirie kuria mihitu ino na gwikirana icuhi. Ende GITARI ekireirwo gicuhi giake nyumba-ini ya kuiga miri mbere ya kurehwo kanitha-ini. Ndire ndaingira ndiine ndamwikira ndamunyita kiara ndamutonya yake na yakwa ndekira no bete kiria twikire no kumirathima turathimire no gutire mihitwa iria ikikaga ya uhiki ikikire tondu yo mihitwa niyo itumaga uhiki witwo uhiki bete no kurathima turathimire. Kuringana na Father Joroge, wendi wa family no urari mambirire na igongona ria uhiki macoke mathi igongona-ini ria kumuhurukia. Turite nginya keki tukaria nginya keki na iheo cikaheanwo na mutumia wake imana neti guku muthenya wa uhiki no ihinda ria gucenjia neti tuthie mucii tukahurukia GITARI to maundu macio ni mahanika. Ngai ni aramwendire muno makiria ora tumwendete aretekera akungwira uhiki uri hamwe na undu ucio ni twetekirite ndu ithio tungiroririo tutingiuga no abatarite guthie na Ngai akite ni wega. AIKARI matongoretio ni MCA wa Thiba Joseph Kirago makiuga uyu ni undu matari meyonera na maitho mao ona kuhanora uguo magitia wendi wa family ya mutigaire. Ona tukiugithagia kana ngoro citu ikiugithagia kwina ubiki ureko nyimbo cia ubiki geino maundu mothe mageko mbetege kirano umani ngoro yakwa nindireigua uguo tiguo ndengienda no gutigo gutukwagiriro ni guturo nguo ici twekirite no guo na tugemete nigu turari tubatie kugema muthenya wa iki wa Martin na nikio tugemete na tugetikira ogu niguo kuri handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro.